Ta rĩu ũrakora kwĩna institution ta National Council for People with Disability, ũgakora kwĩna obici cia andũ arĩa mena disability, ũgakora nĩ marakorwo included. Ũgakora kinya NGO nĩ cirahe mawĩra andũ arĩa mena mawathe, yani andũ nĩ mathiĩte na mbere na gũ create awareness. Na opportunity cioka andũ nĩ maraheo arĩa mena mawathe mawĩra, onao magatuĩka ma gũteithĩka. Mĩena-inĩ ya gĩthomo, mĩena-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ maingĩ nĩ marateithĩka. Kwĩna improvement na niĩ nĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu. No rĩu ũgakora in case services icu ikorwo na challenges, ta rĩu itige kũthiĩ na mbere, no nĩ feel ndĩ disappointed. No thaa ici nĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu. Thaa ici andũ nĩ marathiĩ magĩkoragwo included arĩa mena mawathe. Ta rĩu article 20, 27 thĩinĩ wa Constitution of Kenya yugaga atĩ ona andũ arĩa mena mawathe mena right to onamo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũcabwo na equity na mena freedom. Na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtreatwo na fairness, mawĩra nĩ magĩrĩirwo nĩ kũbewa, kĩthomo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũteithĩka, health ona information nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmakinyĩra. Ta rĩu arĩa me blind nĩ magĩrĩirwo nĩ kwa communicate, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtetherio na mĩena ya braille. Na watho ũcio nĩ ũrona ũkĩruta wĩra? Andũ nĩ marahota kana thirikari nĩ ĩrahota kũrutithia watho ũcio wĩra gũtigĩrĩra atĩ kwĩna inclusivity? Kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ watho wandĩkĩtwo wega. No rĩu nĩ ũkoraga thirikari rĩmwe nĩ ĩra ignore. Ũgakora rĩmwe yandĩkĩtwe na watho ũtagĩrĩirwo nĩ gũtiganĩrio ta newspaper. After implementation nĩ magĩrĩirwo nĩ gũteithĩka. Ta rĩu ũgakora ta rĩu NGO ĩrĩa ndarutaga nayo VSO ya Kenya, kinya PLGP, ũgakora nĩ ithiĩte na mbere, organization ithiĩte na mbere na gũtetera nĩgetha igakorwo nĩcio ira raise voice for people with disability, namo magatuĩka ma gũteithĩka kũhetũkĩra watho ũcio after implementation. Watho wĩ thĩinĩ wa national government na kinya county government ikoragwo na watho, no magateithĩka na maka enjoy mũtũrĩre wao ona mena wathe. Na example, sorry, ta rĩu ũkoraga watho ugaga nĩ kwagwo nĩ gũkorwo na interpreters. Na nĩcio ũkoraga nĩ ta like 40% of the organizations nĩcio ciĩna interpreters, organization icio ingĩ itina interpreters. No ririkane interpreters nĩ mabata mũno thĩinĩ wa community ya deaf. Kinya braille nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa community ya the blind. Ona magatuĩka ma gũteithĩka, ona arĩa mena physical disability magatuĩka ma gũteithĩka kũhetũkĩra organization. Tondũ National Council for Person with Disability nĩ koragwo na challenges ya resources nini, no ĩngĩkorwo na resources nyingĩ na enough o county o county no iteithĩke makĩria. Na organizations nĩ ta irĩkũ ciĩna interpreters? Nĩ private kana nĩ thirikari? Nĩ irĩkũ ciĩna ũingĩ wa sign language interpreters? Kũringana na mbũrĩa niĩ ndĩyonere, organization ta rĩu ũkoraga government institution mena interpreter ũmwe. Alafu ũngĩkora, for example, makĩ appoint interpreter, nĩ ma interpretaga interpreter and ekĩte o basic. No rĩu kwĩna challenges ya communication. Basic nĩ level 1 na mũndũ akorwo athomete mĩeri 3. Amwe mathomaga mĩeri 3 mageciria nĩ matuĩka interpreter. No interpretation sign language ĩkoragwo na level. Kũ basic, basic nĩ ĩno ya gũ communicate, ũgakorwo nĩ ũraranĩria na andũ arĩa deaf the basic signs. No rĩu no nginya wongerere nĩgetha rĩu ũtuĩke interpreter na ũga pass information wega, deaf namo maka receive information wega na magateithĩka. Example, thĩinĩ wa TV stations ciĩna interpreters. No nyende ona rĩmwe nĩ ndĩũragia TV stations i appointaga atĩa interpreters. Tarĩu ũkoraga ta for example kwĩna interpreters maingĩ TV, TV station imwe ũgakora ciĩna interpreter matakinyanĩirie. Na nĩkĩo niĩ no nyende kũria TV maki appoint interpreters hĩndĩ ya interview mageta mũndũ ũmwe deaf aka assess the interpreters, tondũ deaf amwe nĩ mara complain matirerewa communication ĩkĩarwo thĩinĩ wa TV stations. Haya, kũrĩa ũguo koguo nĩ kuonania mbica iria maybe mũrakĩona TV-inĩ na ũrĩa mũrataũrĩrwo itiratwarana. Ya, itiratwarana imwe. Ah. Haya, mũgĩthiĩ okorwo nĩ ta gwa thirikari, mũndũ nĩ arenda motungata ma thirikari, nĩ tuge ta Huduma Center, nĩ wathiĩ, nĩ gũkoragwo na handũ ta kawabici kana tũngiuga handũ inyuĩ mwathĩrĩirwo keheri-inĩ ka andũ arĩa marĩ na mawathe ma kwenda gũkorwo na mũndũ ũrataũra kĩrĩa mũrenda na mũkahota kũnyitana mĩario? Kũringana na my experience, government offices, ta for example twarĩrĩria Huduma Center, acio nĩ improved, nĩ mekuega gũkĩra bingo ya tene. Nĩ ũrakora, sorry, nĩ ũrakora kwĩna interpreters mathomu na ũranania namo through basic. Koragwo National Council for Persons with Disability nĩ ĩra appoint kinya cibitarĩ, nĩ ũrakora kwĩna nĩ ma appointĩte interpreters meku basic sign language na nĩ maratethereria deaf community kana a deaf person aingĩra obici magatuĩka ma kwaranĩria angĩkorwo mena thĩna, for example maũndũ ma land, any issues, nĩ ũrakora nĩ maratetheka, kinya ũgakora kinya birth certificates mathiĩ obici kũria, mathiĩ police station, ũrakora nĩ kuongerereku na andũ nĩ maratetheka. Example, nĩ ũkoraga like for example kwĩna challenge, ũgakora tarĩu mũndũ e obici ya land, kwĩna interpreter, in case deaf person athiĩ obici ĩngĩ, for example ta police station, agakorwo transferred. Na kũringana na experience, angĩkorwo ũrutaga wĩra obici ta ĩno ya police station, kĩoguo kũmaanisha wĩna knowledge ya maũndũ ma thigari, ũngĩ transfer from that department to another department, ũka kwĩna challenges nĩ ũndũ wa for example the technical terms. Koguo thirikari nĩ yongereire ũingĩ wa sign language interpreters thĩinĩ wa government services. Yes, nĩ mongerere, no maũndũ no mekare wega. For example, ũngĩkora ta staff themselves arĩa mararuta wĩra obici-inĩ ta icu nĩ mathomu sign language, tondũ nĩmo mena the background knowledge ya wĩra ũcio mararuta, ũgakora rĩu makĩaranĩria na deaf person nĩ maratetheka. Kinya ũgakora ta rĩu celebration days nĩ ũgakora kwĩna interpreter, na interpreter agakoragwo arĩ day ti last minute, tondũ rĩu ũkoraga organization imwe irathondeka events, the last minute nĩ ũrĩa mararirikana nĩ magwo nĩ kuona interpreter, maka pick any interpreter, na ti wega. Amwe makoya interpreter arimũ, na mwarimũ wa sign language nĩ mwarimũ gũkorwo na challenges, mwarimũ wa sign language, mwarimũ wa deaf agĩũka kũ interpret, ũgakora kwĩna confusion. Kĩoguo mwarimũ agwe nĩ focus ta mwarimũ wa deaf, interpreter agwe nĩ focus na interpretation. Rĩu rĩmwe ũkoragwo kinya kwĩna nurses marutaga wĩra cibitarĩ, marora marerwo moke ma interpret. O mũndũ athome sign language na ekare thĩinĩ wa profession yake. Afu ũkoraga sign language ĩkoragwo na ethics, onayo ĩna watho, kĩoguo ethics ikarũmĩrĩrwa nĩgetha gũtigakorwo na confusions. Na mũndũ angĩkorwo tuge nĩ arathiĩ kwandĩkwo wĩra nĩ thirikari kana o kambuni kana organization na nĩ wa ũtaũri na njĩra ya ciĩko, hihi nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo kũrorwo? Hihi nĩ certificate kana gĩthomo kĩrĩa mũndũ athomete kana mĩaka ĩrĩa athomete? Thank you nĩ kĩũria kĩu. To only on deaf, nĩ mĩena nĩ yothe ya persons with disability. Ta rĩu for example niũ tene ndarĩ mwarimũ, ici nĩyo qualification yakwa. Kĩoguo ũ mwarimũ no nginya wĩkwe interview ũcoke ũheo wĩra. Kinya andũ arĩa mena disability nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtetheka. Nĩgetha magatuĩka ma makabewa mawĩra mega to only cashews na magatuĩka ma gwĩteithia makarĩhĩra ciana ciao school fees na matigatuĩke discriminated. Kĩoguo ndingĩenda kũria andũ mothe ma bũrũri witũ wa Kenya, organizations, family citũ, ngamũria mũ include andũ arĩa mena wathe onamo magatetheka thĩinĩ wa maũndũ mothe marathiĩ na mbere na mĩciĩ-inĩ na bũrũri wa Kenya. Warĩ mwarimũ kũ na wathomithagia subject ĩrĩkũ? Ndarĩ mwarimũ wa geography, biology na Kenya Sign Language. Ndathomithagia high school. Ndathomithagia Kapsabet in Nandi County School for the Deaf. Ndathomithirie ibinda rĩa about 6 years. Afu ngiga wĩra wa NGO ya VSO for Kenya ĩrĩa ma focus on andũ arĩa mena gũtetera ihoto cia andũ arĩa mena wathe. Ngĩcoka ngĩgĩa wĩra thĩinĩ wa county government ya Nandi, obici ya gender. Ngĩcoka rĩu ngĩcoka mũciĩ ngĩingĩra maũndũ ma ũteti tondũ nĩ ndĩrenda gũkarũgama MCA Karumandi ward ona nĩ develop ward itũ ya gwitũ mũciĩ. Na nĩkĩ gĩatũmire ũtigane na wĩra wa ũrutani ũkĩingĩra ũtongoria-inĩ? Nĩ kũnoga wanogire kana nĩkĩ? Arĩ tũkũnoga ndanogire. Nĩ ndathomithagia wega, ngĩcoka ngĩona maũndũ arĩa andũ maragerera gũkũ nja, niĩ ngaigua ndaigua ruo ngoro, ngaigua no nyende kũrũgama kanya-inĩ kau nĩgetha ndetere andũ mothe makorwo included, matuĩke ma gũtetheka. Na no nyende mũno ngatuĩka mũndũ wa mbere wa MCA wĩna disability wa kũ develop ward ya Karumandi. Andũ mothe ona andũ arĩa mena wathe no matongorie wega. Nĩ ndĩraroraga nenda-inĩ ciaku ngona nĩ wĩkuruhanagia na mbeũ njĩthĩ gũthaka mũbira, nĩ ndĩrokĩona ũkĩrĩ o mũtongoria kũu. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩtĩĩra gũkorwo ũkinyanĩirie ũtongoria-inĩ waku? Ndathakithagia football niĩ nĩ nyendaga gũtethereria andũ arĩa youth nĩgetha onamo matuĩke busy to reduce idleness, gũtũmĩra kwa ndawa cia kũrebia, andũ matuĩke busy, andũ maingĩ magoka makerorera maka enjoy. Tene kũrarĩ na challenges nyingĩ ta cia suicide cia youth, na nĩkĩo ndeciririe nyanjie football, andũ matuĩke busy, andũ makathaka. Ngĩthakithia season 1, season 2 na rĩu season 3 nĩ ĩrathirire, na nĩ tũ reduce tũka reduce challenges nyingĩ iria ciarĩ ku before. Ta rĩu kwĩna mũthaki etagwa Mũgane, athakaga kũu local leagues icu cia local, na thaa ici nĩ mũtetheku na arathakĩra league ici nene. Kĩguo nĩkĩo thiĩte na mbere na kũ empower youth onamo magatetheka, manjie vanini na mathiĩ magĩkũraga, ma join clubs ici nene, matiga focus ona kĩroto kĩnini, magĩe na kĩroto kĩnene kĩa rũciũ rwitũ. Na in future nĩ ndĩrenda tũkorwo na maũndũ maingĩ, tũgakorwo ta, na, ta athletics, to mĩbira mĩtheri, tũgĩe empowerment nyingĩ, kinya competition cia darts nyingĩ cia gũtetheria andũ monde, tondũ ndakithagia mĩthako ĩcu kũringana na ũhoti wakwa wa kĩmũhuko. Ũririkane ngoragwo nominated, ndikoragwo na budget, kĩoguo ndethagĩrĩria kũringana na ũhoti wakwa, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ tiga nĩ Ngai maũndũ acio matingĩatuĩkire successful. Elected, andũ arĩa elected nĩmo makoragwo na budget, no andũ arĩa nominated matikoragwo na budget. Na nĩ na in, na niĩ nĩ njĩraga andũ wona money support ngatuĩka elected MCA Karumandi ward, nga make sure nĩ twathondeka ibaro cia mĩbira cia kũthakĩra nĩgetha ikorwe ciganene, ikorwe sawa, ithondekwo wega. Na to kũthondeka vanini tũgatigania, nĩ kũthondeka kaũndũ ũndũ ĩgatetheria in future, mĩthako mĩingĩ ĩkĩthakwa andũ magakoragwa nĩ maratetheka. Na mũndũ ta Mũgane ũcio wa Kĩgweta nĩ ũmwe wa arĩa marĩ na mawathe kana acio magĩteithĩkaga thĩinĩ wa mũbira nĩ andũ matiganĩte, nĩ manyitanaga na andũ arĩa andũ aya angĩ a kawaida, na kana no andũ a wathe mathaka marĩ ika, kana nĩ makuruhanagia hamwe magathaka marĩ hamwe? Season ya mbere kwarĩ na mũthaki arĩ deaf, alafu nĩ nda ũgakora nĩ ndasupportaga tondũ ona makĩthaka ti free, no nginya ũma encourage, ũgakora nĩ ndĩramũrĩhĩra ta fare. Rĩu season 2 ĩgĩkorwo nĩ hinya mũno tondũ ndatũmagĩra ũhoti wakwa wa kĩmũhuko. Thĩinĩ wa county government ũgakora kwĩna funds ya andũ arĩa deaf, maga compete na acio mangĩ deaf thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, makathiĩ makĩ-improvaga thĩinĩ wa makathiĩ magĩtethekaga. No rĩu rĩmwe ũkoraga kwĩna challenges thĩinĩ wa budget. Rĩu for example ũyũ Mũgane ndarĩ na wathe, ũcio nĩ mũyuthi wa kuma vandũ betagwo Kabũtĩ thĩinĩ wa wondi ya Karumande. Athakire season 1 na season 2, agĩcoka akĩoa nĩ Fortune Club, rĩu nĩkuo athakagĩra. Athakagĩra thĩinĩ wa akowa Leopard, yeah. Yeah, the Leopard Club. Okay, nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ tabarĩra irĩkũ wĩkĩrĩire mũno na iria ituĩkĩte ũteithio kũrĩ aikari a Karumande apart from soccer? Nĩ ngoretwo ngĩtetheria andũ ma Karumande. Ta rĩu gwakorwo kwĩna mass registration, makagĩa the disability certificate, magatuĩka ma kũ-register na magatetheka kũhetũkĩra disability certificate, amwe magatetheka na wheelchair, amwe makahewa white cane. Na no challenge bado tondũ ti andũ mothe mena wathe matethekete kũhetũkĩra na wheelchair. Kĩoguo no nyende kũria kinya arĩa othe bũrũri wa Kenya arĩa elected MCA mahewa budget maka include andũ arĩa mena wathe magatetheka kũhetũkĩra budget ĩyo, tondũ ta nominated gũkoragwo na challenge. Ta rĩu niĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga ndĩngiuga nĩ ta 40% kũringana na ward ciothe ciĩ Kĩrĩnyaga, 40%, andũ ta 40% arĩa mena wathe nĩmo matuĩkĩte ma gũtetheka. Na nĩ akoragwo ekuruhanĩtie na kana nĩ ũkoragwo wĩkuruhanĩtie na organization o yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria kana gũkũhũra njeki nĩguo ũhote gũteithĩrĩria tabarĩra ciaku thĩinĩ wa wandi ĩyo? Nĩ ndĩrarutaga wĩra na organization, kinya rĩmwe ngaruta wĩra na director ma disability. Magoka magatethereria kinya maka create awareness kwĩ andũ arĩa mena wathe, makamwĩra, makamathomithia right ciao na magatuĩka ma kũ benefit, magatetheka. Ngũragia ũhoro wĩgiĩ ta funding, he nĩ amũkagĩra, okay, nĩ akorwo akiuga we akoragwo akĩhũthĩra mbeca ciake, no hihi erĩ na mũbango wa gwĩkuruhania na ikundi iria ingĩmũteithĩrĩria kũ fund tabarĩra ciake? Kuna organization ĩtagwo Empower and Development Fund. Empower and Development Fund. Empower and Development Fund nĩ program ĩ thĩinĩ wa county maplanĩte ĩna 30 million nĩ mbeca cia gũtethereria andũ monde thĩinĩ wa county ya Kirinyaga after yabetukwo nĩ chair no rĩu ĩgakorwo under the executive no 30 million itigakoragwo free ĩgakorwo ta loan ũkabewa fund ũgathiĩ ũgeka project alafu ũgacoka kũrĩba mbeca na interest nini ya interest nini. Okay, na ũreyona ha thĩinĩ wa mĩaka 5 kana 10 yũkĩte? Nĩ nĩ njĩtĩkĩtie andũ makaruma ndĩ support ngatuĩka MCA wao ndĩrenda gũkarora tũkarũnga mĩena mĩingĩ ta to reduce maũndũ ma poverty tũrũnga mĩena ya kĩthomo mĩena ya health mabarabara maitũ project cia maĩ to reduce kinya maũndũ ma hunger ta rĩu kinya ũkoragwo ECD classes cia ECD twana tũrĩa tũthiaga ECD nga make sure nĩ mararugĩrwo wega program njega kinya maũndũ ma matumbĩ iria tondũ ũmenye ciana o mũndũ o mũndũ aumĩte kũndũ ngũrani na family ciĩna ũhoti ũtiganĩte kĩoguo nga make sure nĩ ndarora maũndũ acu na nĩgetha to reduce maũndũ ma hunger na poverty twarora mĩena ya barabara na to barabara nderi nĩ no nyende gũgateithia kinya mĩena ya bridges ikore nĩ ndondeke wega permanently tondũ ũkoraga andũ maugaga mabenagĩrwo nĩ ateti makamabe kura alafu makathi makebitha ũgakora nĩ matigwo na mathĩna arĩa kinya mĩena ya health na mĩena ya bursary no tũkarora na project kinya cia maĩ kĩoguo nga make sure andũ mothe nĩ magĩa services iria magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ngakorwo ndĩrona ngakorwo the first deaf person kũ develop ward itũ ya Karumandi. Yes, ngoragwo deaf no ndigagwo na matũ makwa no nĩ njigagwo na metho makwa tondũ ririkane njaragia na sign language kĩoguo maũndũ mothe andũ maragerera nĩ ndĩyonagĩra na metho makwa na ngerewa challenges iria andũ magĩaga thĩinĩ wa kĩthomo onacio nĩ nyonaga na ngamenya na no tũkarora kinya mĩena ya health kĩoguo kũu nĩkuo ndĩrona in the next 5 years na nĩ njũĩ ona nĩ ndĩ deaf na nĩ njũĩ ndĩna ũhoti na ndĩna ũmenyo na nĩ njũĩ no mbote gũtongoria andũ tondũ ũririkane andũ nĩmo makoragwo bosses wagwe ta mũtongoria wagwe nĩ gwĩkara ndĩ na andũ makwĩre marenda project irĩkũ tũgwĩkaraga ũgakira ũka decide project ĩrĩa ũrenda mũtongoria agĩrĩirwo nĩ gwĩkara ndĩ na andũ ũririkane number one wĩra wa MCA ũkoragwo wa kũ represent andũ kũmaanisha wagĩrĩirwo nĩ gwĩkara ndĩ na andũ wao nĩwe voice yao ũgatwĩra mateta acio thĩinĩ wa assembly kĩoguo nĩguo ndĩrona in the next 5 years na nĩ njũĩ nĩ niũ incoming MCA Karumandi ward no bado kwĩna challenges amwe marathiĩ makiugaga ũcio nĩ deaf ndangĩhota gũtongoria niĩ nĩ ndindaga ngĩmera thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kwarĩ na story ya Musa na Musa arĩ na thĩna wa mĩario na Ngai akĩmũtũmĩra mũmũtethereria Aaron akĩmũtethereria niĩ nĩ njĩraga andũ ona nĩ ndĩaba tũkaragia na tũkaiguana na no tũgakũria ward itũ ya Karumandi na tũgĩe na ũtongoria mwega. Na thĩinĩ wa wadi ya Karumandi nĩ challenge kana nĩ ũritũ ũrĩkũ ũrĩa mũnene ũgũmĩire aikari akuo na hihi we wĩ ta mũtongoria nĩ atĩa ũngĩteithĩrĩria kũruta aikari acio moritũ-inĩ marĩa marakĩgũmĩrwo nĩmo? Kaũndũ ka mbere challenge ĩrĩa inene mũno nĩ inclusivity. Ũkoraga andũ arĩa mena wathe matira include thĩinĩ wa program nyingĩ. Ta rĩu thĩinĩ wa department ya gender yugaga andũ mothe magĩrĩirwo nĩ gũ-treatwo with equality kinya magatetheka thĩinĩ magakorwo included thĩinĩ wa budget onamo makabeagwo budget yao ĩkamatethereria kinya atumia athuri na ayuthi. Barabara nĩ njega kũrũnga, no nĩ wega gũkorwo na empowerment nyingĩ, kinya andũ ũga train kinya andũ, ũga create awareness kinya farmer, gwĩ farmers magatetheka. Ta rĩu nĩ njigagua ũru mũno, ũkoraga ta rĩu andũ arĩa mena boda boda mendagia iria kana mathiaga makĩonagia iria, ũkoraga for example barabara nĩ njũru, akagwa na boda boda, iria rĩgaitĩka, no ririkane nĩ wĩra wake, icu nĩ obici yake. Kĩoguo challenges nĩ barabara cionde ciagwo nĩ kũthondekwo wega, na to kũthondeka atĩ ũtiganĩrie nĩ ũndũ wa rũciũ, wagwo nĩ kũthondeka ĩkorwo permanent, ĩgateithia andũ monde. Kinya rĩu ũgakora challenges ta icio ya ECD, ũgakoraga gũtirĩ na irathi cia andũ arĩa mena wathe, ikoragwo tu cia the normal, cia ciana ici itarĩ na disability, no ici ciĩna wathe ũgakora mũndũ arekara mũciĩ kuma e mũnini kinya e mũnene. Abu ũkoraga kinya ciana iria irathiĩ cukuru ta icu gũtirĩ na arimũ enough ma arĩa mekĩte special education. No amwe thikũ ici nĩ macokete kũthiaga vocational makathoma skills. Your greatest strength as a leader, hinya waku nĩ ũrĩkũ wĩ ta mũtongoria? Vinya wakwa ta mũtongoria, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa maũndũ ma inclusivity. Ũgakora nĩ tũratethereria kũ include kinya andũ arĩa mena wathe magatetheka mategũtiganĩrua. Kinya ũgakora ũga partner na organization icio ingĩ iga support mĩena ya resources, ona arĩa mena wathe magatetheka. Na nĩ myth ĩrĩkũ ĩkoragwo na andũ mũingĩ kũrĩ andũ arĩa mena mawathe, na hihi ĩyo myth nĩ ĩrĩkũ na hihi ũngĩtheria atĩa? Tũngĩeheria myth kũhetũkĩra department nyingĩ cia county government ta ya gender, maũndũ ma religion, kinya kũhetũkĩra obici cia chief, tũga create awareness nĩgetha tweherie myth ta icu. Myth tarĩ for example, ũkoraga tarĩu andũ amwe maugaga ciana iria ina disability nĩ kĩrumi, amwe makauga nĩ ũrogi, na o mũndũ nĩ kĩrathimo. Kĩoguo ĩngĩeherio kũhetũkĩra gũ create awareness thĩinĩ wa community citũ, na kwĩra o mũciari o mũciari na kũmenyithia andũ monde atĩ o mwana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũheaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ? Kandu karĩa kambeaga hope in life nĩ gwĩtĩkia atĩ andũ makwa no nginya no matũre mũtũrĩre mwega, gũkorwo na equity, andũ monde magatetheka, na gũkorwo na empowerment. Kau nĩ kaũndũ kambeaga hope mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mũndũ wothe wĩna wathe wa kũigua kana wathe oro wothe nĩ ĩrĩkũ? Ndũmĩrĩri yakwa kwĩ andũ monde mena wathe, ndingĩmera matika give up. O mũndũ akorwo na hope, mũndũ ethe skills ya ĩngĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ. For example, ũkoraga kwĩna mo moĩ kũina wega mũno, ngama encourage mathiĩ na mbere na gũ practice. Amwe ũkoraga nĩ maugaga poem wega, ngama encourage onamo mathiĩ na mbere na kũ practice. Andũ matigekare o ũguo, mũndũ ethe skills ĩkũmũteithia, skills etĩkĩtie na ekũthoma wega. Mũndũ ndagakire o ũguo atĩ kinya agabocagwa, mũndũ ethe kaũndũ kangĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ, na mũndũ atie bidii. Na no nyende kũmenyithia andũ arĩa mena disability atĩ nĩ wega gũkorwo na ũgĩ, tondũ ũkoraga mawenagĩrwo nĩ ateti bingo ya campaign, makerwo tũkamũririkana. For example, thaa ici ũmenye twĩ hakuhĩ na elections cia 2027, ũkora kwĩna ateti megũka mamabenererie mũndũ ta rĩu ena physical disability aratũmĩra wheelchair akathiĩ akathurana, na after atongoria mabewa kura nĩ andũ arĩa mena mawathe, ũgakora matiramaririkana. Kĩguo niĩ ndingĩenda kwĩra andũ arĩa mena wathe makathura mũtongoria mwega, mũtongoria agokaga na kũmateithia, agakorwo ground namo na matikabenererio na kanyamũ kanini, tondũ kaũndũ kau maragerera thaa ici ũgakorwo no marakagerera kinya after election. Icio nĩyo ndũmĩrĩri yakwa kwĩ andũ arĩa mena mawathe, makathurana na ũgĩ. Na tũrĩ oro hau, andũ makorwo magĩthurana na ũgĩ, nĩ harĩ gĩkundi thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa counties kana thĩinĩ wa wadi kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe, na hihi he harĩa andũ mathiaga kwĩyandĩkithia? Ũngĩenda kwĩyandĩkithia ta disability certificate, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na indo ithatũ. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo medical assessment thibitarĩ-inĩ ya thirikari, ũcoke ũ attach the national ID kwĩ andũ arĩa me above 18 years. Angĩkorwo nĩ mwana, ũ attach birth certificate kana certificate ya mũciari na passport. Afu rĩu after that wagĩrĩirwo nĩ kũ attach cionde, ũthiĩ Huduma Center. O county ĩkoragwo na Huduma Center, na after wiki 2 kana 3 nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ receive disability certificate, na nĩ ĩteithagĩrĩria. Icio ikoragwo ta identity. Ũririkane kĩbande, the national ID, ĩteithagĩrĩria mũndũ akamenyekana nĩ thirikari. Ũngĩthiĩ banki no nginya wonanie ID nĩgetha withdraw mbeca. Kĩoguo disability certificate nĩ ĩteithagĩrĩria andũ arĩa mena wathe. Ũkoraga tarĩ, for example, ũrĩa ara earn below 150K matirarĩba tax. Mũndũ akanjia biathara akebererua kũrĩba igoti. Ĩteithagia na maũndũ maingĩ, kinya mena ya gĩthomo, mũndũ no ateithĩkaga ũrĩa cukuru. Na thirikari nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra tuge atumia arĩa mahithagĩrĩra ciana ciao ina mawathe kũrĩa icagi-inĩ nĩ marahota kwĩyumĩria na gũthiĩ kwĩyandĩkithia ta andũ marĩ na mawathe? Thirikari nĩ ĩreka ũguo? Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũcio. For example, tiga njarie kũringana na experience yakwa, before 2022 wakoraga tondũ kũu gwitũ Karumandĩ andũ ti meyandĩkithio, no kuma ndatuĩka nominated nĩ ngoretwo nĩ nyonete kwĩna improvement, tondũ ndiaga ngĩmenyithagia andũ ma register disability certificate na kũmetethereria atĩa. No rĩu nĩ ũkoraga kwĩna thĩna thĩinĩ wa department cia gender na executive thĩinĩ wa county, tondũ ciagwo nĩ bills, disability bills ciagwo nĩ kũhetũkwo nĩ county cionde, nĩgetha andũ arĩa mothe mena wathe mateithĩke thĩinĩ wa county cionde, thĩinĩ wa national government programs na county government program, kinya kuma kwĩ office ya women rep magateithĩrĩria andũ arĩa mena wathe, kinya andũ ta MP onamo no magĩrĩirwo nĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa mena wathe. Na rĩu ũngĩtua gũtara atumia ta arĩa makĩrĩ na ciana cirĩ na wathe, hihi ũngĩmatara atĩa wĩ ta mũtongoria? Niĩ ndingĩenda gũtara atumia arĩa mothe mena ciana ciĩna wathe matikabithe ciana ciao. O mwana o mwana, mũciari agerie agatwara mwana cukuru. No nĩ njũĩ gũkoragwo na challenges. Ta rĩu ũkoraga gĩcũgũ twĩna cukuru ĩmwe ĩtagwo Raimo ya andũ arĩa mena wathe. Kĩguo ũkoraga aciari maratwara ciana kũu. Amwe makoragwo boarding, amwe ũkoraga maratwara irathi tena ciana ciĩna wathe. Ũgũkora mwana ũyũ arathomithania ndena skills ya andũ arĩa mena wathe. Kĩguo ona ngĩtaraga aciari, no nyende kũria ministry ya gĩthomo ĩkorwo active na cukuru cia disability ikorwo na enough resources. Enough resources, mandĩke arimũ arĩa mena skills cia gũ train andũ arĩa mena wathe, ciana iria ciĩna wathe, na bado aciari maregistre ciana ciao disability certificate. Na hihi rĩrĩa mũciari arathiĩ kũ register nĩ wakĩheo certificate nĩ thirikari nĩ ya gũtambũra wĩna mwana wĩna mawathe, wĩna wathe, kũrĩ na benefits apart from we ũrakĩruta wĩra wĩna mũcara wa 150,000 gũthiĩ thĩ, ndũrarĩha tax, kũrĩ ciana nĩ harĩ benefits oro yothe mũciari akoragwo akĩamũkĩra kana mwana ũcio akoragwo akĩamũkĩra, na hihi ona ngarama ya mathomo hihi nĩ ĩtangĩkagĩrwo nĩ thirikari? Thank you nĩ kĩũria kĩu kĩega. Thĩinĩ wa national government gũkorwo na program ĩtagwo Inua Jamii, no bado ĩkoragwo na challenges. Ũkora ta rĩu a chiefs thĩinĩ wa icagi-inĩ citũ kana mĩciĩ-inĩ itũ, ũkoraga andũ matwara disability nĩguo receive the benefit kuma kwĩ national government, ũreceive kũhĩtũkĩra obici ya civil, no rĩu ũkoraga ti andũ mothe maratetheka, na nĩ kũu mĩciĩ-inĩ itũ rĩu. Arabu ũkoraga andũ maingĩ mena challenges nyingĩ. Rĩu ũgakora ti andũ mothe maratetheka, na nĩ magwo nĩ gũtetheka, yagwo nĩ gũkorwo na inclusivity, magwo nĩ gũtetheka profit icu kuma kwĩ magwo nĩ kũ benefit kuma kwĩ program icu kuma kwĩ national government. Rĩu ũkoragwo andũ nĩ mara complain, amwe ma receivaga arabu ĩgĩ stop after a while, ũgakora matirathiĩ na mbere na kũ benefit. Kĩoguo ndingĩenda kwĩra kinya thirikari, the social development ĩrore maũndũ acu, kinya MP magateithagĩria andũ arĩa mena mawathe. Nĩ ũrona ta nĩ gũkoragwo na enough resources ithukagĩrwo thĩinĩ wa tabarĩra cia andũ marĩ na mawathe, na to wathe wa kũigua tu? Arĩ gũtikoragwo na enough resources. Ũkora ta rĩu independent institution ta National Council, ũkora ta rĩu mena resource ciao. Nĩguo gũkorwo na enough resources, no nginya ũkorwo na data. The National Council for Persons with Disability makorwo na data, ũkore rĩu nĩ maramenya nĩ andũ megana na megũtetheka atĩa. Kĩoguo niĩ ndĩrona gũtikoragwo na enough resources. Ta rĩu gwitũ Kĩrĩnyaga kwĩna ward 20, na rĩu no ũkorwo na challenge ya kũmenya nĩ data ya andũ megana monde mena disability ward-inĩ ciothe, tondũ rĩu ũkoraga, for example, maratũmĩra census ĩrĩa ya tene mũno, ũgakorwo matena the new information, ũgakorwo amwe nĩ matũtigire, kwĩna mangĩ meyandĩkithĩtie, ũgakora gũtirĩ the right data kana the correct data, andũ arĩa mena wathe makathiĩ na mbere na gũteceka. Ta rĩu obici ya women rep ĩkoragwo na funding, ũkora nĩ magũrĩirwo nĩ gũteithania na wheelchair, ũkora amwe nĩ maratetheka, acio mangĩ matiratetheka. Niĩ njĩtĩkĩtie obici ciothe no nginya cirutithanie wĩra vandũ vamwe. Ta rĩu civil makarutithania wĩra na elders, nĩgetha tũkinyĩre andũ mothe thĩinĩ wa community citũ magatetheka. Na nĩ atĩ ũngĩthing'ĩrĩria thirikari nene ĩke nĩguo kũgacĩrithia kĩgĩna nĩ kĩanyagio tabarĩra-inĩ cia andũ arĩa marĩ na mawathe? Ũndũ wa mbere ndingĩenda kwĩra the national government ĩgĩe na the correct data, mamenye nĩ andũ megana meandĩkithĩtie. After kũmenya nĩ andũ megana meandĩkithĩtie, rĩu no mabote rĩu kũbeana resources. No rĩu gũtirĩ na the right data, ũgakora rĩu resources itiragabũra kwagĩrĩirwe, kinya gũkorwo kwĩna thĩna wa budget. For example, ũgakora rĩu family, tuge for example kwĩna family ya andũ atano, arabeana example na family ya andũ atano makagũra kamũgate karĩa kanini magashare, ũgakora ti enough. Kĩoguo ndingĩũria national government ĩgĩe the recent data ya andũ arĩa mena mawathe, ĩcoke rĩu Andũ nĩ megũtetheka maka receive the enough resources. Na thĩinĩ wa county assembly nĩguo gũkorwo na more inclusivity, nĩ atĩa county assemblies cingĩka? Nĩ ndĩngĩenda ku encourage all the county assembly magĩe na interpreters, enough interpreters, kinya kwĩna enough braille machine cia andũ arĩa mena, arĩa blind, tondũ constitution yugĩte andũ arĩa mena mawathe mena right to access of information, nĩgetha rĩu after that andũ maingĩ nĩ mekũ receive information. Ta rĩu ũkoraga kinya tenders iria ikoragwo ku thĩinĩ wa county, ndingĩmoria ma include andũ monde thĩinĩ wa tenders icu, nĩgetha kũgĩe na fairness na equity. No koguo gũtikoragwo na fairness hoka nĩ maybe ũheani wa tender, ona mũndũ wĩna wathe ndangĩkorwo akĩheo kanya, makoragwo magĩikio nja? Ya, makoragwo magĩikio nja. Kũringana na new experience yakwa, nyonete makoragwo magĩikio nja. Thĩna ũtĩkoragwo na andũ arĩa mena disability, thĩna ũkoragwo access to information, ũgakorwo matiramenya. Ũgakorwo ta rĩu kinya information ĩtĩranĩrĩrwa, andũ mabeaga ũrĩa ũĩ ũũ kana ũĩkene nũ, no information yatuĩka public ĩgũkinyĩra andũ monde. Angĩkorwo nĩ ta kũ register, andũ maka register. Akorwo andũ maka register na maka receive information, makamenya megũtũmĩra process ĩrĩkũ kũhetũkĩra program icio i thirikari-inĩ cia andũ arĩa mena mawathe. Kĩguo nĩ ndĩngĩũria gũkorwo na fairness na equity. Na wĩ ta mũtongoria, nĩ ũkoragwo na gĩkundi ũheaga motaro? Do you mentor especially young people, mbeũ njĩthĩ? Yeah. Ta rĩu recently nĩ njĩga gũcemania na disability group ya bandũ betagwo Kathare thĩinĩ wa ward ya Karumandi. Ngathi ngamatarĩria ũhoro wa program iria ya ta rĩu cia national government, ũrĩa megũtetheka, ingĩ ciĩtagwo Wezesha, ũrĩa megũkorwo represented na ũrĩa mekũ apply kinya disability group. Ngama empower, ngamera program ciothe, process ciothe magwo nĩ gũtũmĩra, project iria magwo nĩ gũkorwo nacio, kinya how to ũrĩa mekũthi makĩongagĩrĩra na magatetheka. Kinya youth nĩ njemanagia nao, kinya deaf othe, kinya acio mangĩ mothe mena wathe. Na kwĩna gĩcunjĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa hihi kĩngĩenda ona kĩo gũkorwo kĩrĩ ũtongoria-inĩ? Yeah. Ayuthi maingĩ nĩ marenda gũkorwo ũtongoria-inĩ, na to MCA, kinya gũkorwo iturwa nĩ ta cia MP. Niĩ ndĩ an old alumni of political leadership and governance program 2023. Ndarĩ kĩrathi gĩa 2023. Ũthiaga ũkathomithio maũndũ ma leadership, maũndũ ma politics, ũgathiĩ ũgĩaga skills cia ku apply kũhetũkĩra kĩthomo kĩu, kũhetũkĩra ya information, kinya kũ interact na andũ arĩa mangĩ, ũkagĩa skills na knowledge. Kĩguo yes, kwĩnamo. Okay. Na kũrĩ mũingĩ wa Karumandi ũkĩmarĩria, hihi ũngĩmera atĩa nĩkĩ ũrenda nao na why you ũkorwo ũkĩmatongoria? Na nĩ ũgũkoretwo wacĩa kĩoneki gĩaku, hihi nĩkĩ ũngĩkorwo ũkĩmerithĩria kwa ihinda rĩrĩ we gũkorwo ũkĩmanyitĩrĩra na kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa wadi ya Karumandi? Thank you. Ndingĩenda kũria andũ ma Karumandi na gĩtĩo kĩnene mũni support na mũmboere. Na no nyende kumwirira inyuĩ ndikariganĩrwo nĩ inyuĩ, tũkarutithanagia wĩra vamwe. Na no nyende kũria andũ arĩa mothe matarĩ maroya kura, andũ moe kura kuma obici-inĩ cia IEBC, tondũ kura icu nĩ mũgambo waku wa rũciũ. Kĩona andũ matikaignore na mũkani support nĩgetha tũ develop ward itũ ya Karumandĩ na tũthiĩ kũnene. Ndũmĩrĩri yaku ya mũthia tũgĩtiriha tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere, nĩgetha kũkethia my family na andũ ma Karumandĩ o rĩngĩ, na andũ ma Gĩcũgũ, na ndĩmwĩre ona no nyende kuga thank you nĩ opportunity ĩno. Thank you Kameme TV, thank you. Njoke njĩre andũ arĩa mena wathe matika give up, kwĩna hope. Andũ methe skill, o mũndũ o mũndũ ethe skill ĩngĩmũteithia. Njoke njĩre andũ ma Karumandĩ mũkani support 2027 na mũtikagĩe doubt, ngamũtongoria wega na tũkarutithanagia wĩra vamwe na tũgakorwo na inclusivity ya kinya andũ arĩa mena wathe ward-inĩ ya Karumandĩ. Na thank you nĩ kwĩrorera. Thank you mũno. Tuma na Harrison Kariuki nĩ MCA wa gũthukio wadi-inĩ ya Karumandi kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tũgacokia ngatho na auma na mũthathaũri na njĩra ya ciĩko Cynthia Gĩcombi. Thank you mũno makĩria nĩ gũkorwo ũgĩkinyanĩria ũrĩa mheshimiwa Harrison akorwo akiuga. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria na tũgagĩkwendithĩria mawega ũgĩtongoria mũingĩ wa wadi ya Karumandi na Kirinyaga ĩrĩ yothe. Ĩno nĩ tabarĩra yuma ya mwanya na ikereka rĩa mwanya kuona tuma na mũndũ ũrĩ na wathe na ũrĩa ũrakĩnyotera gũkorwo na gĩturwa thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, na toyo tu, ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na gũkorwo akĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria andũ arĩa makĩrĩ na mawathe matiganĩte, agakorwo arĩ we mũgambo wao. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe mwĩroreri gũkorwo twaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa cikĩhandire thinacara cia kĩroko, twakĩhungura magathĩti-inĩ maitũ, twaingĩra ũteti ithurano-inĩ na twagĩcokerera thĩinĩ wa ũtongoria thĩinĩ wa wathe. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe oro rĩngĩ wona cihanda thaa 7 ngũtambũrũkĩrie marĩa megũkorwo mahanĩkĩte thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na nĩ ngũbundithĩtio good morning, good morning anga good evening na ũndũ ta ũcio. No ngũthiĩ na mbere na kĩrĩa na mwĩroreri, nĩ mwĩroreri nĩ ũguo. Thank you, tuonane thaa 7. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzii. Pia usisahau Kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Mimi niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria Halo? na sherehe ni lazima. Nawambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele. 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud, 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Welcome. That is the World Cup. Could be Be a chance here. Goes for the return. It's Neymar! Thuram! Mbappe! Oh, wow! Down for now to Boubacar. Awesome force of nature! In it for Kurtza! Fabulous strike! The world champions. Alo, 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 Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake. Siko solo, ceremony master. Bonga nao. Check, check, check. Brr, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance, allows you. Ivan Mitchell Francis, IMF for short was he name. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel this high revive. Cause a time atabedi kwa ngore Grace yako siwezi buy hata na manoti uye. Ra, MC Ghetto Child hapana jembe teshi mtu wangu. Two good hours hapo K24 Kameme TV 2 channel. Kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Two good hours of non-stop this and that, local content mtu wangu, international content, ma interviews za artists, local and international artists them au sio ndio? Them call Boo Boo. Met a coolie girl named Joyce Lou. Fell in love and thing. Him promise her one baby and ring. Tumesema jo musical judge. Come with the fire, the city burning. Don't me just a turn it up fire and keep it burning. It a burn like a tire, me have a burning sun. And if we try for retire, me leave them yeah. Hola, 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 producer grown. Siaka, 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 siaka. Modos. Woza, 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 woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Eh, ni mbaya. Golden Pineapple aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma thaa 10 cia hwaini nginya thinashara. Ni mwete. It is Reremboka o'clock. Ndokire kana irongĩrwo ndenda hiki no nginya ndĩrute guomboko. Naruo rwimbo kanegererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Naguo muthenya wa mwambĩrĩrio tũgakũrehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Jo, Jo, Joanna. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco, oh yes, ngoro yakwa nĩrakena, #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday. #Manyeki Wednesday. Aha, aha, aha. Oh, peng, peng. Contradiction global, madness taking